Rĩu mafans na airoreri a Inooro TV nimatũngĩtwo nĩ some very unexpected news ciĩgiĩ mũtangathi wĩ gatũ, mũtangathi wamenyekanire mũno na tabarĩra ya Irio to Gĩtheri ĩrĩa arehire kwa mĩaka mĩingĩ mũno, na thutha ũcio agĩcoka kũingĩrĩra ũthomi wa mohoro. Wangeci wa Mũriũki has made an unexpected announcement, na oho Kikuyu fraternity, aini ona nginya mafans nĩmatigĩtwo magĩcakaya na comedian Shiko Shix nĩarĩkĩtie kũgũthwo igũtha inene mũno, ndeto ĩna ruo na ĩna kĩeha mũno. Shiko Shix ũroriga gũkorwo agĩkuĩrwo nĩ guka wao few weeks ago, gĩkuũ kĩa mũturire na kũmũritũhĩra mũno. And now sadly and very unfortunately, Shiko Shix has also lost her grandmother, na akiuga mwaka wa 2024 is the worst year for her, kuona arose endwa ake erĩ, andũ arendete mũno erĩ makwa mwaka ũyũ, na erĩ gũtirĩ mũndũ wakinyanĩria mwaka mwerũ kana ona gũkorwo agĩkũngũĩra nake thigũkũ ya Christmas, and it is a very painful, such a tough loss for her. Akiuga, I will never forget this year in my life, rest in peace Shosh, siata ongengoja tukule Christmas pamoja. Na Akenya mafans ona nginya aini and fellow Kikuyu celebrities nĩmamumirie na njĩra nene mũno, na makĩmoiga mahoya-inĩ hamwe na family yake, it is not an easy time for them. Na rĩu kũrĩ ndeto ĩngĩ tũngĩte Akenya na mafans kĩroko kĩa ũmũthĩ na macambĩki a Inooro TV. Mũmemerekia Wangeci wa Mũriũki ũrĩa aingĩ mamuoĩ ta Irio to Gĩtheri presenter nĩarĩkĩtie gũtangatha atĩ nĩarĩkĩtie kwĩhuta ceceni-inĩ ya Inooro TV, taking to her social media page kũrĩa akorwo agĩtarĩria her decision to leave Inooro TV. Akoretwo akĩruta wĩra ceceni-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 9, but it's time for her to call it quit. Na oho Akenya thutha wa kũmũria kana nĩ kwĩhuta ehuta TV-inĩ kaimana, Wangeci nĩacoka kumbũra atĩ it is not a final goodbye, she will be back soon. Although atekumbũra nĩkũ atanyĩtwo gũkorwo agĩcokereria, no nĩaumbũrĩte we na Inooro she is done with the station, kũrĩa arakorirwo agĩsurprise na njĩra ya mwanya mũno as the team bid her farewell. Na Wangeci akiuga, hey team, it's bittersweet to move on, but I'm grateful for the incredible experiences and growth. It has been an absolute pleasure working at Inooro TV. I thank God for the 9 years of excellence at Royal Media Services. Thank you for all the support. It has shaped my career. It's not a goodbye, but see you soon.